Yes, good morning, Kamau. Yes, morning, Njoroge. I'm very well. Rugongo rwanyu rwe thayo? Gwitu kwina thayo. Kianda kianyu. Kianda gitu gi thayo. Ndatiga gwikwega. Na kwina thayo muingi itura riu ni riaga ni rihoreru. Kindu rirenda no gukirorerwa mabarabara. Okuria mabarabara. Mabarabara itura riu tori mangirorwo ri. No guke wega makiria. Ni ndie na gutire na kanae. Jaga no gutire na kanae. Kana gutire na boco nage. Jaga no maiko. Yes. Ade. Riu tukire na thayo. Na tugakiuga Ngai ni mwega. Hinde ciothe. Na hinde ciothe. Ngai ni mwega ithuĩ nĩ tucenjagia. God is good all the time. And all the time. God is good. Rekei tuge hamwe, Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Hata kukiwa kama kulivyo. Oria kuri. Ngai ni mwega. Andũ a Kilifi, andũ a Malindi, Mungu ni mwema. Tondu ni kunyitana kundu kuu mwana ucio ni kunyitana tu gutukira roho ucio wi ngathiti-ini na he mundu uranjuragia atiriri tanjuriria Kamau atiriri, am I a high net individual? Am I a high net worth individual? No sure. Nigitao better best. Gitao better best ni ndamuona no akoria kario bangi oyaga mahuti goko tauni. Correct. Gitao timukinyu gikiro kiu. No ndari kuraihui. Ni atigitie thabari. Ngociria ona ndari medium. Ethi wa slightly below. Yeah, slightly below. Kiria kitari is above poverty line, That is very good explanation. No timukinyu wa high net worth. High net worth. That's it. Kiria yake ndamucokere tone ajite njuriria Kamau. Am I a net worth individual? High net. Rucini rwa muthi tuguthi kuri account ya Nyeri. Tukona dereti ya imwe kwa imwe na Archbishop Anthony Muheria wa kanitha wa Catholic Nyeri na nie ndiguku. Haija. Inoro ni international. Tukwaraniria ekuria Nyeri fantastic cia ru ne mukinyu. Nigetha twarikio na ngatheti ri tuthie kuria Nyeri twaraniria nake uhoro igi maundu maya turona magithie na mbere, maundu makonie kanitha, witikio, maundu ta maya turona kuria Malindi. Twigwe mugambo wa Archbishop Anthony Muheria wa kanitha wa Catholic iguru rigi maundu maya na nijue muroreri ndungiaga ukiurio ngenda kiurio. Namba itu ni 22488. Na niä tå gå korwo na må ndå tabitha wa irimå nä andå arä a marutaga mawä ma gå teithia andå gå teithia andå arä a ciana iria itehotete, ciana cia ngori na ciana cia ndigwa iria iteanä tio na tå kwarä å horo wa wä heani na wä rutä ri akoragwo harä a Mogra Children's Home yetagwo tabitha wa irimå wa irimå nä arutaga wä ra mwega wa kå rora ciana icio itetwo, ciana icio itarä na hinya tondå njorogereke ngwä re ciana icio nä cio rå cio rwa bå rå ri å yå tarä u korwo we nä wateirwo kana niä korwo nä ndateirwo tå tingä rä haha githä tiguo mwana å cio twä nake tene gä kå kä guaga mwana nä wa tondu mwana ti wa nyina na ina mwana no wa rurire koguo wacemani na kana ungihota guteithia kanyitirire agateithie tondu rucio kana kau kaya ugateithio nge toginya niguo turi gutiri mundu ngihota ona ithuĩ tukaga ona ithuĩ maundu marĩa tuhotaga gwĩka nĩ tondũ nĩ tũhetwo wĩra nĩ mũndũ tugatungatĩra mũndũ na ona tarugo tũrĩ haha tũngĩya mwĩroreri nake arege gũtwĩrorera tũtingĩkorwo twĩ wĩra twĩ haha tondũ tũrĩ anyitĩrĩre nĩ kambuni ĩno itũ ya Royal Media Services tũrĩ anyitĩrĩre nĩ mwĩroreri nĩwe shabiki witũ na Ngai agagĩtũhe ũgĩ ũcio na hinya ũcio na ũgima wa mwĩrĩ wa gũkĩra tene atĩ kwa mĩaka 8 tũkĩraga thaa 9 cia ũtukũ o muthenya nginya ndia tutaroka torouraga mathaa macio ti kumenya gutwarithia ngari muno bara ti kumenya kwimenyerera ti gukorwo na hinya muingi gukira andu ari angi no grace ya Ngai igatwatithia kuroka haha anyway good morning torore nike ngatheti ikiriire muno muthe no nguga tucirorere uranjiria tucirorage muroreri agatwira tuthi page iyo enge Eyo ti explaining. Eyo ni kiratika ni kumuramura. Kumuramura na ku explain ri ni tofauti. Ni ndaugite atiriri. Cio tariu no no cioka tukerorera oguo. Then ndagika mwe gathira tugathi page iyo enge tondu urajiri ni oi kurora tugwitatia
kurothereria magatheti. Haya, gatheti ya Daily Nation iratira atiriri ati Raila Odinga ni aracoka umuthi na agicoka umuthi ri ati aguka akinya kiharo anagatune kondo na gacorete ati akinya kiharo kia ndege ri handu ha athie either Karen mucii kana oke Nairobi ya gatagati ri eguthie thite Kibra kuria erigirirwo kwariria arumiriri yake na kumera kuria mekurora no kuratuika atiriri president na mwana wake wa thirikari wa Kenya Kwanza ri nironire kanya kange urathiro yake maketagwo COOPS wake mage COOPS kiria gikutongoregwo ni Ronyangapu nikio ikoragwo na mubunge oyo gwitwo Kosing kiria kirwo group-ini ya bipartisan talks kana kiria gira mwana wa makiraiguanira kwandikanira na Kenya Kwanza iyo ni reto checkmate ruko gwo gutirorio Kosing ni wako tondu kiama kiao ni getikira kwandikanira ngirimiti na Kenya Kwanza kiama kiria kirathana riu ri katuni one ndamiona turionia mwiroreri ya mutongoria wa Azimio Raila Odinga akinyete na ndege handu hathi Karen kana oke Nairobi agathie kibira na thaburi etari kindu katuni kaune turionania no reke tucoke a page ino ya mbere haria twaigua ninge pastor gina no mwandike ni gatheti ya The Standard mundu reto Pastor Ezekiel Odero ni aranyitirwo areto flamboyant televangelist ni munyite tondu riri kuria kanitha ine na kanitha nene kanitha yake no iganire andu 45 we 45 kio iyo neta stadium kanitha ucio ni urabiro rahingwo tondu ni kurakorirwo andu igana rimwe makiria ma andu igana rimwe mahingiritwo kuo kanitha ucio ndabora hingwo na andu acio marawahonokio nake pastor uyu aranyitwo agibanga kurira Tanzania kana guthie Tanzania kuratuika he was allegedly preparing to travel to Tanzania arafa arari na rugendo arafa giterwa guthie bururi wa Tanzania riu ni arakinyitirwo na kuratuika mundu uyu ni wa thiriti na andu anene muno me thirikari-ini ndugu na andu anene thirikari-ini no ikuo niguo pastor uyu na kindu kingi giake aikaraga in a 65 acre lavish home kuria kita mucie wake ri nigithaka kuria Mavueni kuria Kilifi nigithaka kia eka 65 na to githaka na to mucie ni mucie lavish ru lavish ntakuga atia kukwira atia mucie lavish wagiro korona ke ya ma swimming pool ma hiyo ma jacuzzi ma sauna ma gym servant quarter gari ta 10 roundabout one arutwira ta 40 roundabout gate kwina gate shigana na tiemwe ina kiria ina ginya matawa mamuriketio uguo na well manicured gardens security yani mune mucuragiro kono nitakwa muthamaki eka 65 eka 65 nikuo akita nikuo gwake nikuo ikaraga na niguo atokundu Mavueni Kilifi ni kundu gwa itonga Kilifi kwa town ire ni kundu gukaga guikara ginya thungu ni kundu kwa andu atongu haya tume hau na tutigucihutia gatheti ino gitona ucio ikirire urito turero budget iri raharirio ni thirikari ri ni kuraharirio budget ya 3.5 trillion na andu aria meguteithika na budget ino wa mbere ni arimi a macani tondu haigotirie kweherio ni makwehererio igotirie macani kuria Mombasa na kuria factory ine mundu ucio ungeguteithika ni murugi uria huthiraga gas kuruga gas iri ukaga etari igoti koguo expected gas ni guthie thi niguo gas iria tu importaga tugiraga nja wa bururi iri ngira gukwitara igoti koguo mundu gwitwa Paul wa gas aria kirigiti ni ugutugwithiria gas no nginyagia magoithie tondu kuratika atiriri imported cooking gas will be exempt from VAT in a move that will significantly lower costs kono ginya gas yegwe no ginya yegwe macani namo ni murimi ona kindu to mekwehererio igoti nake mundu ucio ngikuona kanyamuri ni mu county thirikari cia county iratanywo kuongerera mbia ciacio mbeca nyingi muno matie maheo mbeca ta ici ni megukinyirio ciringi bilioni 429 na milioni 700 yes na kile kingidona ginya maguta no na indo ingi cikogoithirio thogora guo maguta maria turiaga indo cia maguta icio ciothe ni kugia a slice they will get a slice of the 267.7 billion shillings. Ndeto icio kino ni togo gicikora ri hende ya kinya ri
ni Nyandarua na Nairobi ni kurana mucemanio wa andu a Nyandarua na andu a Nairobi atongoria iguru rigie mai maitu tumai turia tumaga kuria Nyandarua tukanyiririka tugoka nginya Nairobi ri mukamahuthira andu a Nairobi ri ni turenda muturihage tukarega kidogo na mutwakire cukuru gwitu na muthondeke barabara kwaja haria kurigania na Sasumwa Dam Nairobi na turamerire oguo mwatukiria kanyamu haya undu cio na wekiri ngatheti-ini ri Deputy President ni araugire Rigathi wa Gachagua ni araugire ni gugwakwo rehabilitation centers cia thirikari county-ini makaunti-ini rita njira imwe ya kuhurana na uria aneketwo matugugitio mathukitio ni njohi iria ngananie na ni njohi iria itakinyanirie ikiro na ni uhoro rahuranwo naguo na njira nene muno thirikari ni reiga ni kuhurana na uhoro wa nyui wa njohi itari njitikirie yes good tuthomera mohoro thutha ucio tuke muramure magatheti toria mandikitwo ni ene ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ gaka nĩ kahinda ga guthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mũhunjia ũngĩ nĩ aikĩtio ngono kaunti-inĩ ya Kilifi agĩkwĩrwo kũhunjia kĩrĩra kĩogomu na gũcũngĩrĩria ikuũ cia etĩkia. Ezekiel Ombok Odero wa kanitha wa New Life Prayer Center akoretwo akĩhũngwo kuma wa kerĩ na gũthiĩ na mbere na kũhũngĩrwo kaunti-inĩ ya Mombatha kũrĩa akinyĩtio. Ezekiel aragiritanio na ikuũ cia arũmĩrĩri ya kanitha wake iria ikoretwo ikĩandĩkithio mocarĩ-inĩ itiganĩte mwena wa Malindi na kuo mũtitũ-inĩ wa Shakahola mĩrĩngĩ nĩ hithũrĩtio kana ithikũrĩtio na gũkinyĩria andũ igana rĩmwe arũmĩrĩri ya Paul Mackenzie arĩa makuĩte kumana na morutani mogomu ma ndini. Mwangi wa Maina mwandĩkĩtwo wa mohoro arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thutha wa Minista wa Ugiteri Professor Kithure Kindiki kuhithuria kuri na muhunjia kuma Malindi urathuthuria gikuruhanio na kirira kia ndini kiogomu icera-inĩ rĩake mũtitũ-inĩ wa Shakahola gũthũrima mĩhang'o ya gũthikũria mĩĩrĩ ya etĩkia Paul Nthenge Mackenzie. Mũhunjia we ngumo ta ndegwa ndui Ezekiel Ombok Odero nĩ aikĩtio ngono. Odero anyitĩirwo kanitha-inĩ wake wa New Life Prayer Center itũũra-inĩ rĩa Mavueni mwena ũcio wa Malindi. Thutha wake kũhũngwo gwa thikũ igĩrĩ, Odero akinyĩtio nginya cikaro nene cia rũhonge rwa ũgitĩri gĩcũa-inĩ kũrĩa gũthiĩ na mbere na kũhũngĩrwo kaunti-inĩ ya Mombatha. This morning we have arrested Pastor Ezekiel Ombok Odero of the New Prayer Center and Church at Mavueni in Kilifi County on allegations of the deaths that have been occurring at his premises and reported in various mosques or institutions. Si Mungu akufanya utengeneze historia. Ndũmĩrĩri ya Minista wa Ugitĩri Kithure Kindiki kũrĩ nyũmba cia mohoro yugĩte mũhunjia Ombok Odero araharĩrĩria gũkinya igoti-inĩ gũthomerwo thitango cia njũragano kĩmumu cia arũmĩrĩri yake. Kanitha wa Ezekiel ũrĩa ũthiagwo nĩ makiri ma andũ o mũthenya kuma kona ciothe cia bũrũri nĩ ũhingĩtwo na andũ igana rĩmwe arĩa mauma kuo makahonokio na nĩ mekwandĩkithia riboti na maabitha a borithi. We've also taken action and closed down the prayer center going forward. So we are urging and giving information to the public that prayer center has been closed down and whoever was in there has been cleared out. Kureshukirwo etĩkia na arũmĩrĩri kĩhĩri ya mũhunjia ũyũ makoretwo magĩkuĩra kanitha-inĩ wake na magakinyio mocarĩ-inĩ itiganĩte mwena ũcio wa Malindi. Mocarĩ ũĩkaine ta Milele nĩ irathuthurio rĩrĩa aruti a wĩra mocarĩ-inĩ ĩyo mahũngĩtwo nĩ maabitha a ũgacerũ. Mũmbunge wa Kilifi ya rũgongo Owen Baya kũrĩa kanitha ũcio wa mũhunjia Ezekiel wakĩtwo erĩte mbunge ũrutani wa Ezekiel waigĩrĩrwo kabirũ-inĩ ũrĩ na ũcuke kuona arwaru mararutũrũrwo mathibitarĩ-inĩ kĩmumu na magakanio kũnyua dawa kana gwetha ũrigiti o wothe. Children who are sick are being withdrawn from the Kilifi County Hospital and taken there to that pastor. They are prayed for, they die, and they are taken. Women and men who take antiretroviral drugs
are being told to stop. Muhunjia uyu arerekana gukundia ciana kirira gicambicure undu uria ni ogwatina ni ucenjetie mwiciriri na mwekero wa maundu wa ciana. Muhunjia ti Ezekiel no arahungwo iguru ria ngwataniro yake na Mackenzie kuria miri ingi ithikuritio mututu-ini wa Shakahola na gukinyira 100 aria makwite kumana na wetekio mwogomu wa Mackenzie wa gutindikiririo kuima irio na mai. Uthuthuria wa mĩĩrĩ ĩrĩa ithikuritwe mutito-ini wa Shakahola ni yambikitwo thibitari-ini wa Malindi rĩrĩ kurerikana amwe akuo maya gukorwo moragirwo na njĩra ya gũitwo kana kũringwo na kĩndũ gĩtuhu mĩtwe na thutha ũcio gũthikwo marĩ kĩmumu. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ni wega muno Mwangi wa Maina. Mutumia wa munini wa President Pastor Dorcas Rigathi ni akomithitie kiria arauga ni guturanira na gukumithia akristiano othe ni undu wa mahitia ma mundu umwe. Pastor Dorcas augete agikorwo Mackenzie ni akonyitikana na mahitia agiri kwirwo ikinya ria watho o ta ekinae aria angi gutari guturanira etikia othe mahitia-ini make. Gathani Wanjihia ni mwandiki wa mohoro na rino horo cio makiria. Mutumia wa munini wa President Rigathi Gachagua Pastor Dorcas Rigathi aingĩrĩire ndereti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya wĩtĩkio mũgomu na kũringana nake ihĩtia rĩa mũndũ ũmwe rĩtiagĩrĩirwo nĩ kũhaka mwahu wothe wa dini ya Ukristiano ndoro. Pastor Dorcas augĩte angĩkorwo mũhunjia wa wĩtĩkio mũgomu Mackenzie arĩ na mahĩtia ndararũgamĩrĩra na njĩra o yothe etĩkia othe a Kristiano. Kama Mackenzie ako na shida na mepatikana, huyo ni Mackenzie. Hata mama yake asiingizwe kwa hiyo, hata baba yake na familia yake haiko hapo, na kanisa la Bwana liachiliwe, kwa sababu huwezi kuchukua mtu mmoja na kwa sababu ulikuwa na mambo yako unaingiza maneno, unaanza kusema sijui makanisa ilifanya. Mackenzie sio kanisa. Augete bara ya kuhurana na wĩtĩkio mwogomu na mathomo marũrũ yahota kwaga gukinyanira angikorwo aria mari na mahitia mekuhithanio mũkururanio-ini wa iburi ria etĩkia aria angi. A criminal is a criminal. A terrorist is a terrorist. Na tunjue katika haya maneno, na ndio nasema lazima tuyaongee, kwa sababu tusipoongea watu watachukulia ati sisi tunasema sisi wa Kristo ni waharifu. Kuna wa Kristo bilioni mingi katika hii dunia, na hii hawa wa Kristo uwezi kuwajumulisha na kusema hawa wote ni criminals. But we cannot condemn the entire church because of the activities of 2 or 3 pastors. So we don't want people also to condemn the church in its entirety because of the excesses of 1, 2, 3, 4, 5 pastors. They are just a reflection of society. That is why we have some people in prison and others outside here. Ona Mackenzie na hujia angi aria marahitithia arũmĩrĩri yao makimurikagwo undu umwe na njĩra cia kuhingĩrĩria angi aria mangikorwo na mibango iyo. Pastor Dorcas atitirithetie gutire undu kuingĩrĩra wiathi wa dini gũkũ bũrũri-inĩ. Na mambo ya kuabudu, sisi tuko huru kuabudu kulingana na vile sisi Biblia inatuambia. Na kwa hivyo nilikuwa nataka kusema hivyo kwa sababu ikiwa mambo ya Mkristo moja akipatikana ako na shida, mwili wote wa Kristo unajumulishwa na kuambiwa kila mtu ako na shida au yeye ni muharifu. Sisi hakuna kitu cha mtu tumeharibu. Aritie hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria tabarĩra ya kũhũra njeki na kũheana irio kũrĩ atumia ndigwa mwena wa Kibra gũkũ Nairobi. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Ni wega muno Gathoni Wanjihia ni undu wa riboti iyo ya rũhonge rwa igoti ni rwambĩrĩirie gũtabanio thuthuria wa kuona kana kwĩna maabitha aruo arĩa makoretwo magĩteithĩrĩria Mackenzie gwĩthema rũcamio rwa watho. Rũhonge rwa igoti ona kũrĩ ũguo nĩ rũnyitĩrĩire atĩ ũtarani wa aruo kũrĩ honge cia matua mabata igũrũ rĩa kũhĩtana na Mackenzie na ũrutani wake wa dini ndũrĩ wekĩrĩrwo kuma mwaka-inĩ wa 2019. Wairwa Nyambura arĩ na ũhoro makĩria.
muorotano iguru ria ruhonge ruria rugondereire wira-ini wa kugitira mioyo ya Akenya iria yurire urutani-ini mwogomu wa ndini wa Paul Mackenzie ugithiaga na mbere, ruhonge rwa igoti ruria ruorotetwo rukirwo rumurekagiriria na bodi huthu rwaritie rita ria mbere rukiuga ati angikorwo utarani waruo ni wathingatirwo kuma mwaka-ini wa 2019 he undu ungiekirwo kugiririria ngero cia Shakahola. Ainuliwe Yesu. Mara yusurudi. Igoti riugite ati Mackenzie akinyire igoti-ini rita ria mbere tariki 17 mweri wa 10 mwaka wa 2017 na akihingurirwo thitango cia urutani mwogomu wa ndini na kwaga gutwara ciana ciake thukuru igoti-ini ria Malindi. Mwaka-ini wa 2019 no acokirio igoti-ini na cira wa gutiganiria ciana ciake, thitango iria mari hamwe na amwe a arumiriri ake, na kuma hindi iyo makoretwo magitemanirio thitango cikuruhanite na ici mahinda kwa mahinda. Tariki 15 mweri wa 11 mwaka wa 2019 kigomano-ini gia kamiti ya andu aria matungataga igoti-ini, Mackenzie aririirio na njira ndikiru na nginyagia amemba kamiti ino makiandikira kamiti ya ukinyaniria wa mibango ya thirikari na ruhonge rwa kunyabara umemerekia bururi-ini makienda Mackenzie athuthurio tondu wa mahunjio mararegana na githomo na wogomu ungi wa witikio, indi ahuthiri a motungata ma igoti merirwo ati uyu ni undu wakinyite nginya ndundu-ini ya maminista na wetereire kwariririo no tuithanio. Thutha wa ihinda inini marua ma umemerekia ma TV ya Mackenzie ni makanjirwo, no ihoya ria kuhinga kanitha wake na itua ria ndundu ya maminista ritiririo na macokio nginya umuthi. Igoti riugite ati ria nakorwo na macira makirite 10 maria marahutia Mackenzie kuma mwaka-ini wa 2017 na hindi ciothe utongoria wa thitango cia muingi nduri warega kuiguo ugiikia ihoya ria kwenda mwikuirwo uyu ambe ahingiririo uthuthurio tabanio na arekagiririo na bodi tondu ni kihoto kiria kiheagwo mwikuirwo o wothe ni gatiba. Ona kuri oguo igoti riugite ati angikorwo bodi ciake cikoretwo cikihuthio mugaru na watho niguo ahote kuma, abitha uria unyitanire waganu-ini uyu egutungio rucamio rwa watho. Thitango cia ikuhiria Mackenzie atemaniirio ni cia cira wa tariki 17 mweri uyu, kuria mari hamwe na arumiriri angi a witikio wake marerwo mena mahiti 11 maria ni hamwe na ma uragani, guteithiriria andu kwiyuraga, kunyitanira kuragana, kunyita andu migwate, kuherithia ciana, gutiganiria ciana, kugeria kwiyuraga, gatagati ga thitango ingi. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Niwega muno Waweru wa Nyambura ni ndu wa riboti iyo ya kurendera twambe twikiri tugicokeria nigo kumenyithia cigie ma bishop kana athikafu a kanitha wa Ezekiel na Catholic kuma kuria Samburu aria marenda kugia na ndereti ya mawatho ma kurugamirira dini guku bururi-ini na uria ingiambikwo thirikari ikorwo ndingihota gutabania mogaruruku ta macio. Tugucokereria na icio reke twambe twikirie. Reu nenda-ini citu thiini wa YouTube, Facebook na Inoro digital platform. Hindi waingirire ndege ngathia Amerika niwe ati a Kenya makiria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bururi. America rugo tihano ani haisa I watch you know wali kuria kanite ya kwira ugirwo ku no igira icua kucia no witikie ucokero wigira winter nayo heho ikuguthe ni undu ri kwa gucangire muno America heho nanchimi heho ya America kire yake
Ngwenda ukamenyaga ng'ano cia andu matiganite aria manathie nja wa bururi. Ni ngatho cia mwanya muno makiria ni tondu wa gwitikira gukorwo wi tabarira-ini ya kuraya na mucii. Wirorere tabarira ino ya kuraya na mucii o wakana thaa 2 cia utuku nenda-ini citu cia Inoro Digital Platform, YouTube na Facebook. Riu no wigire rugambi ruu thimu-ini yaku ukungira thimu-ini yo yaku uhihinye *811*445# na njoke nguririkania atiriri Inoro nikuo mucii kwa Ngai. Watu unajua ni aje wirekerie tukite na maundu meru meru and you are not ready to do. It's all about good vibes. So yoka mpaka mtaani tunaangalia busy ya mayouth. Ohotoka kurehera street battle. Sinda kusema changi na tema kila kitu si uduni warena. Na wasanii ariothe wendete no keriria across the world tunafanya interviews papa hapa. Na udaku haipendi uzembe bro. Toka kurehera gossip in the mix. Yani kurehera mix mwaki. Nitanira nani adisia mwanaka tall dark and kind. Nani no the gang empress. Nani DJ Quiver kwa jereria dai nyaginyagia dha thita. Zoza. Mbona tusizoze? Yeah, young blood. Ni wega muno ni undu wa guthie na mbere guikarania na ithue reke nyambe turikiririe mohoro ma maitu ma ithaa riri na ndeto athikabu kanitha wa ACK na Catholic kuma kaunti ya Samburu ni maugite ati ihinda riega ria ndereti ya mawatho ma kurugamirira dini bururi-ini ya Biko. Maugite thengia ya kanitha wa Paul Nthenge Mackenzie kwina makanitha mangi marabatara guthuthurio amu marahunjia witikio muogomu. Moritie thirikari agikorwo ni remereirwo ni uria ngiambika mawatho ma gutongoria dini tiganite riu bururi no mathire wira kana wira ucio no uheo ngwataniro cia makanitha iria itamburikite kiwatho niguo mathinge mathenya maria makoretwo makihuthirwo ni ahunjia a dini njogomu. Jagabo imarikitwo mohoro ari no horo ucio makiria. Thutha wa thiri na ciiko cia magigi irathie na mbere na kumbuka makanitha-ini mamwe bururi-ini kumana na uhunjia wa dini njogomu. Athikabu kanitha cia Catholic na ACK kuma kaunti ya Samburu maugite riu ni ihinda riega ria kwanjiriria ndereti ya kwambika mawatho ma gutongoria dini tiganite bururi-ini itemi-ini ria kugitira etikia kumana na ahunjia kiugo kia maheni. Serikali iweze sasa kufanya kazi yake kuona ya kwamba makanisa yaliyoko katika nchi hii ni makanisa halali na ni makanisa ambayo yanafundisha ukweli wa neno la Mungu. Serikali huenda ikawa sasa hii ndio wakati ya kufanya utafiti kwa makanisa. Sio rahisi watu wa kawaida kutambua madhehebu yenye itikadi kali na zile kweli wanajali maslahi yao. Marori ya thirikari angikorwo ni remetwo ni kugathika mawatho macio yathire wiro cio ngwataniro cia makanitha iria itamburikite kiwatho niguo mathinge mathenya maria makoretwo makihuthirwo kuhenia etikia dini-ini itiganite bururi-ini. Serikali iregulate hiyo makanisa au kama hawana uwezo warudishe kwa NCCK na EAK kwa sababu wako na uwezo ya kujua ni nani anastahili nani hastahili. Maugite he bata hunjia magakoragwo na mathomo megie dini itemi-ini ria kumateithiriria matigate arumiriri na kuongerera umenyo wao riria marahunjia ngirio thiini wa dini ta ici. O wakiaria tabarira-ini ya Ndurumeni mutaramu wa mathomo ma dini Profesa Ndung'u Ikenye ni uretie thirikari yambike uthuthuria wa makanitha maria marathomithania dini njogomu itemi-ini ria kugitira etikia kumana na witikio rongoreirie kumathukuma kana kunyita migwate meciria mao kuhitukira dini cikwenda igatwiragio tondu andu aria macingiraga na tariu ni kurikana he mwiri tureragwo rari wakiri
aroya indo ciake ciothe arendia ona ucio ndakwira wathika tondu mundu athiaga uguo gukoneka kaundu gaga guikurukia nginya haha thi irari na kiongo kiega kiongo kiu gigoka gigitharagio ni mundu uyu urakwariria ugikinya haha thi nduri na kindu. Profesa Ndungu augite ciiko cia muhunjia Thenge Mackenzie no takarumbete kahuhirwo thirikari igathike mawatho ma kurugamirira makanitha bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV yetagwo Jenga Wabui. Nega muno Jenga Wabui ni undu wa riboti iyo yaku iria yatutirihira mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri uguo ni kuga na njira nguhi mohoro mangi kumamukira wona ciehanda thaa 3 cia rucini na njira oteyo nguhi. Ni ndona mundu ranjira etagwo Wandura geithika muno mawatho ma kuregulate kanitha no kuri no andu metoro don't blame us. Oni mundu gitwo Zack Maina riu ni atigire gukorwo wa Juja riu akoragwo kuria kundu itagwo Naivasha. Zack Maina wa Naivasha mundu gwitwo aretwo Stefano Mukulino geithika muno ranjira Limuru mai mahio is total pathetic. Jamu iria ifareyo kuma thaa kenda stand still twathiruka Naivasha kugerera Longonot Road ati farafara ya kuma Limuru guthie mai mahio ihoire jam riu andu marafocwo kugerera Naivasha uthio gereire Longonot Road koguo nona ni koguo mundu rathi na farafara yo amenya ati ina traffic kana ina jam no ni mundu gwitwo Stefano Mukulino. Stefano Mukulino wa Gogoyo anajira ati farafara yo yakuma Limuru guthie mai mahio ihire jam koguo giko rathi na mwena ucio na urathi na kurutana mwena ya Naroko niwe gothi Naivasha gerere farafara ya Longonot Road na niwe kama mundu gwitwo Stefano Mukulino ndo ndeto nigetha mundu kuma Nairobi na hini egothikagiriria na rathi na kou ana tukirwo hihi niki gitumite kana niki kiracungiriria jam iyo. Sam dash skita geithika muno ukuria githunguri geithika mundu gwitwo Susan geithika muno na mundu ugwitwo Mushiri Carpenter ona geithikira hau mathenge wa Kabiru geithika Wisola geithika muno mundu gwitwo Gratom geithika muno mundu gwitwo Thomas Kimari ona we geithika muno Mashawa amazing haria komba munyire kuria kundu gwitwo Gikomba geithika no geithia ndora murutaga no wira kuria mwena ucio wa Gikomba. Bro Favor Mkenya MC geithika muno urega kuria no jam mundu gwitwo Peter Bugu ndona njira we mwena uriku ona we geithika hau mundu gwitwo Kamau watu wawili watatu wanne tukisonga ndio hivyo. Nani anaenda wapi sai Stefano? Gusharia Bori. Athi Naroko. Ni gusharia Bori. Gusharia Bori. Saragio tene. Ndari gwathi kutha ici. Gusharia Bori na saragio. Githunguri thinacara na nuthu ene thabari njega na to gwagitwira barabara yo tukimenyerere. Riu ri wa Monica Kariobangi South ni atugeithia no ni gwenda kumurungo hanini uhikiti wa rucio na wa juma iri ngi ya mweri 3 uhiki uria wa Ngash na Magi muthunduri kuria Almagogo eto tukagithie Saturday ngi ya mweri 3 tiro cio wa Monica gwiciragia ni rucio yo tutaenda Maina Kibogoyo ikaraga Webuya town arori atiriri mbura tondu ni yurite ri ni muhandite very good na muhandite tondu mbura ni yurite ona kana ni muti kana ni irio kana ni what have you planted na mutiri handa itunda tiguo handa mukorofia no ukuhe mbeca niguo munyui wa njohi aranjirire iyo he mundu kunjira mudama nyere mudama wenyere diranyita uri urenda njire Bishop Muheria andika kiuria kiurege na nigetha nyite uria urenda nigetha hote kuria mutongoria ucio tukorwo na kemwe kwa imwe kuma nyire. Dr. Kamau wa Gatho ni atugethia rucini aria kuria Kiamba Kiambu. Kamau wa Gatho na ni gwenda mumenyane na Kamau wa Gatho gwenda mwikare thi handu nake Kamau wa Gatho ndagitari no wa kuria Kiamba Kamau wa Gatho very good ni gwenda mumenye ningugutwara Kiamba Njoroge umenye he mundu wanjirire ukenda tumenyane na ndiro wa ndwara gwake ore kore wa Boiro ndi hau muthaiga riu hau naho ri ku nakuo ni kuri uria guthiagwo ku ni kuri mutara kune kuri mutaratara wakuo ku thitori ungirokera karanja wa meki
atakana Brendan kuna appointment na weterere na weterere ginya vetting na ndero ugethio hiki ni ukoimagario ni shareholders ake Nuku Holdings matongoretio ni Abu na gitau Better Best na ni marabanga ndi kurabangwo kurereka mucemanio karaga thine kana ta ka by Patson ya kuhagura matigendo ni mauso kararema riu gitau Better Best mena Abu ri ni maiga ni magatwara ugaithirie kama wake Nuku Holdings kuria magathie all magogo kumagaria jambe gwitwo Njoroge neguo yanga Njoroge wa Ng'ang'a na mundu agiko hiki ni atwaragirwo kiheo toguka tu hiki wa mundu ithiri ukirugamite ta itimu tabe tukirie tugocokereria Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Aina gimeno no ikalire muno we na kane kanini ongerera ngima man hey tabai mukire haha heno horo mwega niguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care ni twagwithia thogora wa booking hari buroti citu ciothe nginya 50. Uhoro ucio no wa mane tuthie inde mutwara kuri andu aya mari oh yes guku Top Care twaga booking ni 50 na mu mathogora ri ni gutinangia tutigirire we niwe gwatira buroti twina mugunda juja wa 595 na Joska ni 395,000 only tosherera roiro kana utohorera thimo namba niyo 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Mutumia ucio turutana nake miaka 24 na kwa ihinda iraihu ni akoretwo na thina wa kimeciria. Mundu uria ungikorwo onete mutumia ucio agerie gutwitira ona angikorwo aramuone na thina uriku amenye ni turamwenda o uguo atari na tungimwona no tukene muno. Twina gikeno muno tuhana Optivent gwikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu ni ndagika 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Yes, Joroge. Na nĩ ngwĩrĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ nĩ ngwĩrĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Kĩbico atĩrĩrĩ no nĩ tukuga ũhoro wa Lavish Home. Lavish Home nĩ rĩ maũndũ maingĩ mũno nginya nĩ rĩ kũndũ gũthakagĩrwo bowling na nĩ rĩ indoor pool tika rĩu swimming pool tonja nginya thĩiniĩ indoor na nĩ rĩ nginya theater
Kundu mungirorera movie ya na screen nene na ngono muna popcorns ona muna tunya mumuraru maruma nere ginya wine shop iyo niyo itago lavish home na niyo turerwo ati mundu gwitwo Pastor Ezekiel Odero ena lavish home tirega rigwe hana thiini no kana tutinditire gatheti-ini gatheti-ini riu ya Daily Nation ni turerwo atiriri detectives arrested televangelist Ezekiel Odero, the leader of New Life Prayer Center, at his lavish 65-acre Mavueni home in Kilifi County. Akita mucie kirorerwa mugunda-ini wa eka 65 pastor uyu retwa Odero wa kanitha wa New Life Prayer Center na pastor uyu Njorogeri agiuka kunyitwo ni borithi muthenya wa irari arabangaga thabari ya guthie bururi wa Tanzania na tiguthie ni kurira kuo erero to travel ni kura ni kura aroraga pastor uyu ena kanitha ungeiganira andu 45,000 kiri stadium 45,000 iyo ni stadium kiri stadium ta kirigiti ndigocia kirigiti ni stadium ni kiwanja ino ni stadium iyo kanitha yake mundu uyu wa githinjire kanitha-ini ucio ni kurakorirwo makiria mandu 100 mahingiritwo kuo na kuratuika atiriri gukwake gutithomagwo tu o Sunday ta kanitha iria ingi guthiagwo every day o muthenya nikio nginya ta muthenya wa iro grathire no kori andu maturaga kuu amwe ndika ni gutururio ati mundu angethi guthukuma atindaga mucio ucio kana kanitha ucio wa Ezekiel tareke tuwone page 8 haria karatathi namba 8 kanitha ucio wa Ezekiel na Ezekiel Njorogeri aendeirio TV ni Mackenzie haya Mackenzie ni ari na session ya TV akimihinga akienderia Odero Ezekiel agicoka Mackenzie akienderia uyu mitoka tondu Mackenzie nake ni ari mikotoka Mackenzie atindekwa muno kwendia gutindekwa muno ni thirikari ri ndio atigairwo ha riri atindekwa hau niho hangi atindekirwo haumire wega atindekwa ri ni orire kuria Malindi agithie Kilifi eko kwathire riu kurima Malindi na area Kilifi aimire kurutwa Marereni ayoka Chakama nikita kilomita kido akuyo 50 akuyo igana ni uthiaga kuo ni kundu utingiriga muno Malindi uthia kanitha uyu ni I am a Catholic. You're Catholic. Yes. Good. Yeah. Na dio nikidona letwa Mackenzie tari Makenji. Aretwa Nthenge Mackenzie. Aretwa Nthenge. Makenji ri dona tari mugikuyu ndahota kuga Mackenzie akauga Makenji. Hindi ya Kenyatta kwari minister wari muthungu atagwo Bruce Mackenzie. Ni ulikanaga history iyo. Na dona tari ho letwa Makenji ri umire. Koguo ni tumwite Makenji. Pastor Makenji ri kana Nthenge. Kana thengeri Nthenge. Nthenge no Nthenge na gikuni thenge Ezekiel na akeri ni waigua kanitha wake ugacirite muno niki tondu ena arumiriri ingi muno ni undu wa itumi ici gitumi namba imwe he ngacibu endagia uyu pastor Ezekiel na ngacibu icio ni ikugirwo ni andu kuma Githumo Murang'a Rodua Roitogito endagia ngacibu cia white ati ngacibu yo Njoroge wa neo dorari weyo haha ri ndakurora gaturura ako ni mwana wa muha ngacibu akahituka akagia kuhenia andu na arumiriri ake aingire ni atumia ati nginya ndake makani horo ucio endagia ngacibu cia white na ni igiragwo muno ni andu nicio ahotete gwaka nacio lavish home ni tondu no waigua ringi ako ni ngiri ndutari andu 45 o mundu akigura ngacibu icio ni 45 million ngacibu icio no ngitara ikinya milioni imwe ni sade imwe ageka uria arenda endagia ngacibu na akendia maguta maretwo ma anointing oil mafuta ya upako mau no mawahako guguthia atia hatiritwo rehe guthi wahako macio no ngacibu yo kuratuika ni healing powers ngacibu yo wi murwaru weyo hari kana wehuti wa thiri mana yani we kondo na mwiri waku ati ni honaga ni ndiwe tondu dikire ni gatheti turathoma ona dukire wageria gitumi kiu kingi gia gutuma kanitha uyu wake wiyure ri ni atumia tondu niki mahujio make maingi mako makihura mpango wa kando ndanyita
ni ahuraga horo wa mundu no kona muhiki ungi riu atumia ni makenaga muno ni uguo koguo mayuraga kanitha yo haya tuthie na mbere ketumanyera odero Pastor Ezekiel ni murutwo ge kanitha wa Bishop Pius Moiro. Bishop Pius Moiro niwe spiritual father wake niguo aroiga. Okay. Na aroiga mari hamwe na Pastor Dorcas Regathe kuria kwa Pius Moiro magithoma horo wa Ngai na eri githeti ahunjia eri ni ng'ondu cia mwathani niguo aroiga haha na kuratuka mundu uyu Ezekiel ni mundu wina ni murata wa andu powerful in government powerful people in government andu mena hinya mwingi muno wa thirikari ne I'm a preacher and so is Miss Dorcas Regathe. We are all God's sheep. She knows me as a preacher. We are all Bishop Moiro's children. O mathire magithomera horo wa utungatiri kana maundu mo utungatiri marutite kanitha-ini wa Pius Moiro. Niwe fafa wao kiroho niguo tuge uguo ni ithe wa kiroho fafa wa kiroho wao riu narakinyitirwo na kuratuika atiriri kanitha gwake ri uyu kanitha waigua endagia ngacibu ri ateti mayuraga kou senior politicians agitana mucemanio wa dini ni metwaraga makayura kou uguo tondu niki kwendetire mucemanio guku Kasarani Nairobi gukiyurwa muno ateti makimaka meciragia no mangeyuria andu kiharo makiona igithi kwi andu angi riu makenja kumubuataga ni magiraga ngacibu gwake na maguta mau andu amuona guku atene atongoria anyu ni mathiaga kugura ngacibu eko ngacibu wakiuga ati ko ngacibu wake ndona gegithakirwo kuri social media makaiga ati ngacibu yo ri ati no hituke handu na duonwo ngacibu yo ri no kinya mwisho wa mweri landlord na ndamenye okite gwitia rent ri ati wikite ngacibu yo ri na ndikuora kindu ndukuriha nyumba wamekira muhuko ngacibu yo ri iyo mekira muhuko ona no igire ginya bengi na kacia ndakuone na ume na bia mwana akahituka akanyita aranyitaga D akanyita pastor uyu akoretwo akihenania ati ena mahinya ma kuhonia andu ati no acemani na mundu amwire oya kibari witware haya ni kuhenia andu ni athikite andu na hitho andu magathikwo na hitho aha no uri ungi aha na Mackenzie ni matwarana Mackenzie tutigana andu acio tuthie kwa Raila page 7 mutongoria wa Azimio Raila Odinga ni aroko umuthi oka ri guguthia atia kuratika agukinya kiharo-ini kia JKIA akinya kiharo kia JKIA oyane na muthafara wake athia kariria arumiriri yake kuria mwena wa Kibira kuria ekumera uria guguthie next week tondu kuratika next week maandamano ni maracokereria na kuo mwena wa Kenya Kwanza ni marakungiria wara ni marerire kiama gitagwo KUP Kenya Unions Party tondu kwina inegene ri ati ne turoire Adan Kenani ri ukaire umukoro mwe hamwe na ithuĩ nigetha riri Azimio na utumere niki mareka na David Kosing na Kosing riu neingira kana kiama gake gya CUPS nikiingirite thirikari-ini kana kina agreement one riu itago checkmate riu matigo gikate riu hau niho ngarari cigukianjia na Raila kwaria kuma thaa 8 ntugwetera tukigwa ria ukiuga arari kuria bururi-ini wa Dubai kwa hinda ria kiumia kimwe na aragitanywo guicoka umuthi hau kiandari thirikari ya Kenya Kwanza no irathi na mbere na guthio ni abunge amwe Azimio tondu wa ngarama yo turo gukorwo irio iguru thirikari ino kuratuika in a classical behavior ya go keep on shifting goalposts ona mundu ro kuragira andu muthi ninge rucio gacenjia uguo niguo kuratuika thirikari ino ihana tire mweti mere ti matatu yugete nituguikara wega na riu marorete kunina mieri kenda mundu gwitwo Musalia Mudavadi ri yahiro iroriku niwe nyafara wa minister eriga kuga ati tukuya miaka 2 nigetha twikira kindu muhuko miaka 2 koguo mwetere mwaka na bia 2025 wa mbere ya kwiguthira arerirwo Kenyans cannot wait na Kenya matigeta gweterera kahinda kau gothe tutingetera miaka 2 nigetha tuone bia
ndungera mundu muhutu atiriri atwetere miaka iri nigetha ukona irio ni ugukorwo kwite ugukorwo kwite araugire ati guthondeka economy ti ta guthondeka kahua kaka instant instant coffee aya tuthie page 6 nakuo page 6 nakuo ri yes deputy president Rigathi wa Gachagua ri ira ni rai na kigomano kia atongoria matiganite na honge itiganite niguo kuria maracamanitie na maafitha akuma kwa DCI akuma ruhonge rwa public prosecution public prosecution ni thitango cia muingi yes Kenya Revenue KRA Kenya Counterfeit Authority Kenya Bureau of Standards na National Campaign na kada yes aramera anakaito ni meguthira ni njohi araiga riu thirikari ni guthondeka kana county ciothe ni guthondekwa rehab centers o county kona rehab centers na governor marero ma identify kuria migundo yengiakwo tondu tarugo mundu guthie rehab kama guci kindu kigoro kuringana na deputy president ndengicoka thi wa 50 guthie rehab mieri 3 na kuria kwina gorofio cigoka 120 arerie magavana atiriri muthie mugiethaga refi county-ini cianyu na ni mumoi arefi mumonganie matoro rehab na ni mekurihirwo ni NHIF mundu no atoro rehab kia hinya heni taru muciri akinjira mamagira na maginya makekirwo bengo heni ukitarenda gwitikira na murone na thina nene gukua kwi metwaraga voluntary kwi mathia magacario teithio na kwi matwaragwo ku kia hinya heni tondu uyu ni murimo taru ndungiga no arorera muci ndugutwarwo thibitari haya tuthie page rere uhoro wa macani page 4 aya nike twathoma ngatheti cokete na thutha muthenya uradongoria aya ndarigo atiriri turacoka na ukwanda watuthina kuria kana wira ngacifu aya ne ngacifu iko ciaragio riko white ngacifu icio radio cia white aya ndionete tuthi page 4 kama kauka atia ndio no ndona tare ngiri ndungiaka lavish home ugekendia meri ndungiaka lavish home gakima meri kago ni kaime ngiri gacifu ya ngiri kana guthina iguru tari mahenagio ati mwana kuhituka muno na merimu ni ukuhona mathina ni meguthira wiriragiria murau ni ukugia maheni matheri utonga njiroge ni wake up go and work ngai arathimira moko maku period ona ngituria maruhu tindio kihoya ona ngithikanira kuma Monday nginya Sunday nduri kindu ngiona utekuruta wira ruta wira riu thirikari ni rahariria budget ya mwaka uyu na ekoratika budget ya mwaka uyu mendekithia ni mendekithia mbeca thiria thirikari ikahuthira kana irabatara ni 3.5 trillion ici kuhuthika atia 3.5 trillion ire ni ikugayo kaundu kega wa mbere county ni kuona kindu kiega county ni gutumirwo hakwi bilioni 400 ona makiria mundu ucio ngiguteithika ri ni murimi wa ng'ombe cia iria value chain funding for 9 value chains value chain togiwa ni ke value chain ni kuma guthondeka gukuria ng'ombe nginya mundu arikira iria kanua haya ni value chain yothe niguo dairy rice construction and minerals areme rucio megwikwatia ni meguteithika ni meguikirio 267 billion gute kuongera value kuheriri urimi wa iria urimi wa mucere miako undu na weji wa mahiga magoro kindu gigwitwo gas ni ratanyo ni kugwa thi tondu tha ici na goro muno ngira gas tha ici taru mutungi wa gas wa 6 kg uigiragio uihuragio na ciringi 1000 tiguo 1250 niko getagwo kameko anaguo wa 13 ukaihurio na gatagati ka ciringi 2700 na 3,100 rimwe kuringana na ihuriria mwena ni goro cio ni bia nyingi ni cio ni mbeca nyingi aya gicagi kama ukuona 3,000 cinyitanu ko atari horo munene ru menyeru andu matirugaga na ngo ngo ciena goro kwanja ru nona muhwa no wawona nyikwa nyotereka wanyiri kore kahwa muhwa nona kahwa ri kahwa ni gacehagwo mihwa ri ni kiarutwo fuce wajuri ka gwito ni kore gutire kahwa no ndakona gadoka kia bago acucu nona ru muhwa ucio tene ru ragikinya na kwigana ri kindu kana 200 muti ucio mo kamuti kamwe gakihwa ni goro ini kanya makarai maciringi ru no kurugira kunango ndogo hau jari kaige tondu ni cagini mundu ni akaka kariko kanja
ugatinangia muhwa umwe no menye muhwa umwe waiganagira wakagia mura kugo no na ugekira mura nigetha uhuthire rukuru rumwe nigu agikorwo imaigana na mura naguo wina goro ri na ndothe matikota kuota ni undu wa ndogo ri no na bado ndikunyitanu gas ni kogwa tondu ni kwehereria mwaki na goro muno mundu ngiguteithika ni murimi wa macani ni ekwehereria igoti akendia macani make kuria Mombasa na kuria factory ini we no imagine by the time imagine gore muhwa mumenye ndungiraria andu mwaki wagweta kuma thaa 2 nginya kindu no andu maingiraga riko thaa 2 guo na nduthu kana thaa 3 nginya kindu thaa 5 mundu agagithie toro mwaki cio ndungigana hau ndungigana mwarimu ri na kana githomo ni gikuria mbeca nyingi muno page 5 thini wa budget ya thirikari githomo kiraheo bilioni 568 we githomo niguo ndiroria atiriri guti ndu gioka rugi akinya kiaheo mbeca icio ciothe ri 568.9 billion ri gituike ati muno cio ndari kindu kingi muciari aritagio ona cia kuria kila kindu tondu these a lot of money niguo ucio niguo nduria undigithagia mbeca ici ciothe arafu muciari no arerwo rehe mbeca cia 569 billion that's a lot of money 569 billion cingithondekwo wega ri assuming tuna thugua tukona thukuru 10,000 high schools na kindu ta 25,000 primary schools yes na primary schools kina maundu maingi no kuri harimu na kiri this is a lot of money na bururi uyu ni mutongu yes no menya tene hende ya moi no ni yakwa budget ya bururi riu irane o ministry imwe yes bururi ni mutongu riu mututikibatie tukiegoko 569 kana githomo riu giko free area ya biu ni no nyende ikorwo ati githomo giko gitari marihi no gima wa mwiri haya ucoke ta riu ri reke ngwira no na mbeca ici 568 billion riu handu ikirite riri basari riu gicoka itirere cia basari basari ya MP na basari ya governor that is it kogo no na irakinya ku kindu tugeta 700 billion 700 billion gutigire mwana uratonya thukuru agiria gitonya thukuru akaneo mugate na iria akingira kirathi na rangi akaheo rangi njega na gathomithio na gutikire kindu muciari aretie ati muciari no kwahariria mwana thirikari kukunge gatikikea rugama page 12 turero tuka invest kuria bururi wa Congo DRC Congo ni kwega riu mundu ro tumitwo kuo guturugamirira ta bururi ri retired brigadier Josiah Murashui the Kenyan Consular General in Goma aratuga riu ni kwega mutigetigire njoroge ni maragire thayo ni kwina thayo muingi na ona ko tibiyo ri thayo ni tukuteithio na ithio twathi ko university kuo tondu tukingirana na andu cia Congo let me tell you kaundu ke haha niki tungithie kuigerera kuo wa mbere itura riri uraigwa rigitwo Goma rina muigana wa andu milioni 42 itura Goma uce hakuhe bururi wa Kenya egodo kunana muno na andu aku ri nitaithue na maragia githweri Goma number 2 kwina kindu gigukenia muno na nijo ni gukenia ginya Fred Kahura vast fertile lands kwina migunda ingiremwo na inonoru ituaba ni ituaba ni magajo gutie kware muo tu hamwe na ni kuno rutake riu amuigwe gikuyu guku tuteke kuo tuthie Goma haya kwina huge demand for learning for children and young adults whose education was cut short by decades of conflict kuna kurabatara arutani mundu geta guthomithia ciana ici tondu ciana cia ku nini na anake ani na iretu ri ayuthire ciana na ayuthire githomo matiathomire ndu wa haro iri koretwo kuo na gutire macuku ona guthi wake cukuru nonyita munyita hatondu ici ni indo haya wagatatu ri kwina unavailable health services ungenda gutwara thibitari ko ni ugutwara he mundu wi hoye ndathoma ngatheti hindi tutarari wira waithire na ku Congo no ruti Goma mwana ungi wa Congo akiga thibitari imwe riu thaici ena thibitari 5 na andikita makiria ma andu 200 na umire Kenya kogo kuria thibitari gutire na kuyo tonga muingi undu ucio ungi minerals kwi tonga muingi muno wana gukuthi mahiga ma goro icio ni to na no aje citu ku ayorona hani KDF haya sugar sukari ni marabatara sukari coffee marenda kahua ni ona kurima niguo and other agricultural products iria ugethie ku urime this region is thirsty for growth taruri nona ku
no gwa gweta kwi kambuni nyingi muno cia Kenya ciku ati aikorwo gwi bengi hetwo gitio ku bengi ya Equity yes no bengi ya Equity ne de muno Equity Bank ranking as the leading bank yes followed by Kenya Commercial Bank yes unadakiona thibitari ya gukwiraga Kenyan owned Skyborne Hospital ona mundu ucio ajiririo uguo na riu thaici mathibitari tondu andu aya ari bururi wa Kongo ni murathime muno uyu tonga muingi muno muno na bururi ucio nduri handu haraga na andu a Kongo ri ni andu a kuhuthira koko no ngithio uige mukawa kana uige maundu ta macio they are flamboyant yes ta unaona Jabujet ni rathie kuo maita mana gwa kiumia na ne mareciria uria mangithiaga o muthenya tondu ru security ya airport ya Goma ri ru ni guaranteed na ni hindi kurekwo nginya mabarabara Njoroge mutieciria uria muguthie kundu guku muigithie kuo Goma na ni twerwo ti kururu gwe sawa ti kana guthio na bara Musi ni guthia na bara ungiuria andu aria mathiana marori ma transit ri marori metago matrera ri ni makinyaga nginya na ku koja mathia nginya Kinshasa na tare kuma Goma na Bukavu uthie ku gatagate uhituke na ku Lubumbashi ungigakinya na ni kuru kuraihu no na kuo ake gwire kuri utonga na andu hoturi uria gone thina guku giginya na guku na ni tuona ginya ni marenda gwaka manyumba ya Goma tikuraihu Goma ni haha Rwanda Goma tikuraihu na Rwanda na minister modu manager mutu aruga atiriri tutikurutaga jeshi tukutwatira na umenye Goma ri ni turi ginya ambassador consulate na consulate arafu umenye no menye Goma no igwa ni town no igakorwo na andu ingi ta milioni 42 nge imagine Kenya ina milioni 50 that will tell you tuya kwita Kenya ngima iku kugo ni thoko nene muno ya handu hanini na ni kurendeka riri manufacturers and producers as well as market for opportunities that she kuri available for Kenyans in farming, manufacturing, education, mining and construction. Taru mundu thondeka mafati. Igirira kambuni ya mafati. Aikuruke ku aigia kiganda kia mafati. Ito no hende maraka ni hende marakura. Mundu ngihota guthondeka mishumari, mundu ngihota guthondeka itu ida tatu nito na ifiriti. Ni kana kifiriti. Kifiriti. Guthondeka kifiriti ku eni. Tondu thitima ndira gikinya biu. Handu hau tindo gikinyanire na bypass ri. Mutifangane munyitane uguo mwambe muthie gatua. Na igwa nikurekerirwo kiria na no ukuigira ka Jabujet uthie wone ura kuhana. Arafu no waigua ni aitwaya ni bantus o tutingiora no muno ni bantus page 20k page 24 ciarere mai ma Nyandarua Nyandarua murenda atia kama utondu uko ni kwanyu turenda atiriri mai maria munyua uko Nairobi ri maumaga Sasumu na kono ikeri muturihe tondu mai mariraga kuma irima-ini cia Nyandarua mai ma Njoroge ni ithuĩ tumaroraga haria Sasumu ni ithuĩ demu no ya Sasumu ari yari yakwo mugunda-ini wa eka 800 nona eka 800 Nyandarua ni nene it's not like Kiambu we have land haya no riure demu na acokire kuoya area nene muno eka 12,000 na 800 niguo governor Keri badilisha reli the Senate haria yari yo eri icokete kwa yako nene muno nona eka 12,000 ndia kinene ha muno yani eri area affected ni demu no ona ndona demu gya kuria ma eri kwa affect Njoroge wa Githĩnji kundu ku gutie cukuru njaga gutie barabara njaga gutire ni nako no mai maria munyua Nairobi ni munyua mai maito 15.9 million cubic meters of water ugo ni ku o muthenya ugo ni kuga mai maria turehaga Nairobi o muthenya ni 12% ya mai mama kuria Nyandarua niki mutuheaga andu a Nairobi nothing Sakaja governor ni aretirwo atuhe uhoro ucio na aretirwo ni Senator Methu Senator Methu niwe mutongoria wa riri wa kamiti ya migunda na natural resources aramwira riu ri governor Sakaja munyua mai kuma Nyandarua na ni kurihia murihagia eti kurihia mutiheanaga mai mutucokageria kithiu aria turamata aroria aramatia mai maya ari tucokerie guoko Sakaja aramu adi tutingihota
tondu gutire watho ugite oguo wegora turerirwo ni andu a Nairobi gutire watho ugite muri hu gutire watho ugite oguo uhoro wigi gushare resources turakimura ni sawa giki oguo munene ndugitwakire na ari cukuru cigana ona kuria ndugiturorere andu itura riri arauga noguo ndingihota tondu gutire watho ugite indo cia county ino itwaro county iri ingi imugikira gate valve haria tutigekira tondu mai ni natural resource hati undu tungika tutigegiria ni mai magire kugayana ni mabũrũri na mundu othe agire kuguneka namo mai ni mabũrũri koguo riu ithue tuguthii oguo tuikara oguo turiu haya tondu Nairobi ni mararegire tukioneka tu ni turikie tucoke na ngatheti ya The Standard ici cia Kiambu no waciona niki gwathi Kiambu kuratuika rigitari aria mara promotirwo ningi ni maraiga gutina promotano wega gutina rumiro mutaratara mwega wa kuheana promotion na ndona governor Kimani wa Matangi hau haya ni maranegena amwe ti othe amwe maraiga consultants ni mara sideline consultant doctors they were sidelined page 18 Ulirika nturathi nyere kwa na Archbishop Anthony Muheria good nikero na ngegeria kogo tengera kidogo na utogetere fantasy atwire tuone cartoon page 18 ya mundu wa kinya na ndege na ni dukirekera tuma ha to kumenya ni tauri t-shirt heude ya shati yake heude yandikitwo ara ara na ngufia ari wereke tugende kuriga ni akinya na ndege ni ndege muthemba uriku tutirero ni iriku ni aima ndege handu ha atonya Nairobi ambe anywe kahua guku Nairobi ya thiini arega handu hambe thimu cia ambe ikirie kidogo ni ndo wa thafari igo thimu cia acha anyita ruti iretwo Kibra na thafuria ya Kibra na thafuria ithire thafuria no ndire kindu ndire ona ki ithire ni kuga hatire kindu uti kindu gia iteka ya gutho iteke na njira ngu hatie kindu andu a Kibra maratwarirwo oko oguo oigata itimu handete taringira katuni kau kaya ndake sori gutigetie ndio ndoge ni ndigetie nda tutigirwo mbica mwiroreri arare uri hana ndege kirandi pilot yugaga atia we are now arriving to Nairobi. The temperature in Nairobi is this. Thank you so much for traveling with us. Have a nice stay. Icon ora ikaraku na icon ora shoka. Modu tamasio. Na agakiwa mwa captain iyo. Jitwa captain Kamau. Na riu ni mwakira hadi. Ona dana kuwa kabagi. Ona na ginya na kabagi. Aya gwikuwa atia kire gukuwirwo. Joroge ha. Ni amini atiriri. Ago oka ithiri. Arogie. Niwe ucio ne akinya. Ithire Joroge Guga kana fall armyworm ni gumirio rimi wa bebe go kufururi-ini guga ikiaga kurorwo kuri oro tene ni thukagagia bebe ciaku na gucungiririo nyihu wa magetha niguo utorie guga urabatara kuhuhiriria belt SC480 maita meri ihuhiriria ria mbere rikagworeria wona kegunyu na ria keri ni thutha wa thiku 14 kuma ihuhiriria ria mbere huhiriria belt SC480 muigana wa 10 ml hari lita 20 cia mai kana 8 ml hari oro ika mathaini ma rucini kana hwaini belt CS480 nironeka grafeti niyo gukwiriirie belt SC480 riu nironeka na ithimi cia 250 ml. Ni uretha university hitukia niguo kinyanĩria matanya maku. Zitec University makuheaga gĩthomo kĩna mĩeke ya mawĩra kĩa masters, bachelors, diploma na certificate thĩinĩ wa ICT, media, engineering, education, arts, social sciences na business and economics. Tũrĩa hitukia nĩ TVET kuheana practicals na kothi cia moko. Wĩyandĩkithie thĩinĩ wa May 2023 intake na ũkenerera gĩthomo gĩaku kuma kũrĩ arutani mehotanĩire thĩinĩ wa facility cia kĩrĩu. Zitec University, invent your future.
Maridadi Motors ndamamenyeire TV-inĩ na ngĩambia kũigithia nao na rĩu nĩ njigithĩtie nao mĩaka 6. Mũbango wa kuonjorithia na Maridadi Motors nĩ ũhotithĩtie kũgũra kĩaya gĩkĩ na gwaka nyũmba ĩno na noguo ũhotithagia kũrĩha school fees na kũboost biashara na rent. Ingĩra mũndũ wothe wĩna mbeca ciake cia ũkũrũ-inĩ kana savings ciake na nĩ arenda kuonaga umithio aikinyie Maridadi Motors tondũ nĩ ehokeku. Aranĩria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana ũroke ofici-inĩ rũciũ harĩa Ridgeways Kiambu Road kũng'ethera Total Petrol Station. Wewe ni Maridadi. Hostep Holdings Limited turakurehera offer targetigithia Valley View Phase 2 50/100 tugakorera na thogora wa 699 tu brotishi chimwana wade ya Kikuyu o kilomita 1.5 kuma barabara-inĩ nene ya Thogoto Mutarakwa Road. Goko ni kundu kwina mai thitima mafarfara ma kiriu na all social amenities na brotishi ndukariganirwo ciena ready title deeds tucerera ofisi-inĩ citu mwena wa Kikuyu wa House Kamango Thaithi Arcade na ningĩ mwena wa Limuru stage-inĩ ya ngari na ningĩ no tuhurire thimu nĩyo 0742 777 444. Hostep Holdings Limited, your genuine property solution. Reu nenda-inĩ citu thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inoro digital platform. Hĩndĩ waingĩrire ndege ngathiaga Amerika. Hihi nĩũĩ atĩ a Kenya makĩria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri? America rĩu gũtihana ũũ. Ani haica I watch you know. Wali kũrĩa kanite yakwĩra ũngĩrwo kũu no ingĩra icua gwĩcia no wĩtĩkie ũcokerwo wĩingĩre winter nayo heho ikũgũthe. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wagũcangire mũno Amerika? Heho nansinu. Heho ya Amerika ĩkĩrĩ yakĩnja. Nĩkwenda ũkamenyaga ng'ano cia andũ matiganĩte arĩa manathiĩ nja wa bũrũri. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ. Wĩrorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wakana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia Inoro digital platform, YouTube na Facebook. No hageithio ni mundu gwitwo Shiko andu aria akuru aracoka umuthi. Okay, welcome back. Akoretwo Rivonia Santon, South Africa. South Africa. Karibu sana. Karibu sana nyumbani. Na tugithika theti ya The Standard Njorogeri. Tiwega tukire Julius Kareithi wa munene, pole sana. Julius Kareithi wa munene. Umuthi ni marahurukia sister in law yake. Ogwitwo Jane Alice Athiambo Mbogwa. Kuhurukio kuria Keguro location Akasho division Igembe kuria Meru. Ni mutumia wa brother yake Pastor Paul Bogwa aratigire twana twiri tunini Precious Goiri Bogwa na Sekani munene Bogwa aringikire gwake muciĩ mugumo Kiambu na gĩtuĩka wa kuhuruka. Pole sana mundu gwitwo Kareithi na family yanyu na yule brother yanyu Pastor Mbogwa na Kareithi ni producer goko by the way na ni mwandiki wa mohoro na noyo turehagira ngano cia nduthi niguo. He's a truthful man. Tumere pole sana makehurukia sister in law Alice Korea Mero. Another cleric probed over mass deaths. Nitwakorwo twamutariria na twiga mundu uretwo Odero kuratika ni flamboyant televangelist nikaga TV-inĩ na hunjagia TV-inĩ muno nena kanitha TV yake nena kanitha ina arumiriri kana kanitha ingĩngira arumiriri 45 na tugacoka tukerwo ati kanitha wake witagwo New Life Church kuria Shakahora ri andu aria riu nao maumbũrĩtio ri kumbũrĩtio mere 110 ekumbũrio aria mathikĩtwo kuo nĩ ũrĩa ũngĩ Mackenzie. Na mutumia wa deputy president Rigathi wa Gachagua nĩ arauga ũndũ wĩ haha ingĩenda gũthoma ũtaũre. Thoma nĩ ngũtaũra. Mĩario ya Dorcas Rigathi, deputy president's wife, araugire ũũ: if Paul Mackenzie is a criminal, aikorwo mundu gwitwo Paul Mackenzie nĩ mwĩkinaĩ, he should be treated as an individual. Agire kuoyo mundu kĩũmbe.
Even his family should not be part of his crime. Na andu a family matiagire gukorwo me part kana me amwe matiagire gukuruhanio na mahitia ma muru wa nyina kana mundu wao. Paul Mackenzie is not the church. Paul Mackenzie tiwe kanitha. In fact, he has said he is not a pastor, but he's Mr. Paul. Ona na igwate we timuhunjia we ni Paul Mackenzie. Ugithi page 3 ri andu aya maranyitwo na marekora na mathina maya ri na nwakorwo watutariria ati andu 12 ni maramenya ni maronekire muthenya wa ire. Riu othe ni andu 110. We. So ni uragani wa kimumu. Iyo ni genocide. Na nwaririkana twataririe genocide na mawajia halaiki ni kuga atia. Haya Kamau page 3 andu matururetio o atiriri ati ona morio ri matira blame munene wao maraiga pastor wao ri kana muhunjia wao ri ndari na mahitia in fact na morio maraiga we tiga ikwira pastor ati no ratire twehinge irio ngake ni ithwe. Professor Lukoya Tuoli, a psychiatrist and former dean at Moi University School of Medicine, says most religious zealots will not say anything negative about their leader. Ado gera matururetio na makaigirio ku arume gatuika arumireri adini fulani kana a modo fulani ona magiro ru a modo cio maigaga ni maheni ona magiona agika uru maigaga ni kiria rekwa ati ni kuhurwa arahurwa Moi uria pastor wa areka wega ona magimukora muriu Moi pastor wa areka wega ona magimukora ngeugwa hundu tari tegura maraiga taru reto David Mwamburi another victim tathoma hau daure. David Mwamburi, another victim, said we attended the church sermons voluntarily. Tuthiaga kanitha eno ya Mackenzie tutekurigererio. One has the right to make his or her own decision without any caution. Na no mundu no etire matua make ateguthingererio. For me, I got what I wanted. Na ni ndathi kuri ndagire kiria ndirenda. I'm a strong believer of Mackenzie. Yena bere continue de murumireri munene murumu wake. According to Mr. Mwamburi, Mackenzie did not lure anybody to the church. Dahenereirie kurigana ndita Mwamburi uti mundu wa henereirie guthi kanitha. But they were only attracted by his true prophecy. Ati no kiria getuguciririe kanitha wa Mackenzie ni gukorwo kwa no guorio wa ma no rathi wa ma. No na bio cio wake. No rathi cio no na bio gekirwo tuthurufi kama ugerwo ti wa ma. No ni oraiga ni wa ma no ti wa ma andu mahenetio muno wa githinji. Na riu menye science na kanitha ri ni iruaga tondu science itikitie na logic kana itikiritie na faith kana itikanĩtie kana ũndũ kana wĩtĩkio. Yes, page 5. Yes. Page 5 ri kanitha wa mundu uria tu Ezekiel naguo ukuyura muno Ezekiel ari o Bible-ini. Ezekiel ari mundu Bible-ini na gutikaga Ezekiel na hard guy hard ndikora kuhingisha ndikora katwiro ni pastor Charles wala pastor Ezekiel ari ukirikaniro-ini riu pastor Ezekiel kanitha wake ri uyuraga atumia todo Ezekiel ndiga na ngoro de mahetia ne tonde gwitaro ni pastor ucio ri ari engereirwo miaka 15 ya ruo agodira hetia riu uyu Ezekiel wa uyu mwenyewe etaga atumia ke ataga kanitha wake kuyura atumia muno tondu niki he condemns mipango ya kando dedaga mahujio make maige makoma kuhura uhoro wa mundu mako na muhiki ungi riu atumia meuka na muno especially the married mayura ko muno mayura ko got wife makenaga muno niwe mamutwa ni waguria gacifu cio ni kwendagio mai ukendio gacifu na ukendio maguta mundurume athia kanitha ri. Men flock to the church because they say Christ despises divorce and separation. Atemaga katia arume aria mathia kanitha guku ri mathia kuote tondu Christ despises divorce and separation. Tondu ati kanitha Bible hande yugete ati Ngai ni athoire ndigano. Na riu nikio andu aria mathia kanitha ku ni tondu ati guku ni kuraririo horo andu guikara na kurumia kihiko nikio andu mathiaga kuo haria ahunjagiria ri gwaka gwitagwo altar alitari madhabahu ni dhabahu to differentiate them from other churches tondu wakati kanitha wa kawaida Pastor Ezekiel aumite Mbita Homa Bay haya okay agathio kuria githimo kwa na tani athia kanitha wa riri wa 7th day ali WSDA haya atene ko utareke dona atatikiria page
According to page 5, according to a former classmate, Ezekiel was a devout Seventh-day Adventist and a prominent duet singer at Mwira High School who enjoyed theological arguments. Meku atida akikararia marutani ma dini. Nona ndira makararagia maundu mothe. Akero dini twira igona agakararia. Enjoyaga muno hindira marabishana kana mena mabishano ma dini. Page 8. Omenya furori wa Sudan wena haro ne moyo go? Muramya Sudan kwina bara nene muno? Muno. Thirikari ndeteithĩtie. Andũ aitũ. Andũ aitũ marĩ oku mahatĩte kũu. Nĩo marerehe. Mũndũ arerehe kĩvyake. Hĩndĩ thirikari iria ingĩ ciragĩra andũ ao rĩ, iratũma maboeng magĩre andũ ao kuma Sudan rĩ, itũ no kwĩrorera. Andũ aitũ mekũrĩa Sudan makĩhũrwo kwĩna bara nene mũno. Mabũrũri marĩa mangĩ njorogoro na ndege yokega ku andũ America. Ĩgokega ku andũ Australia. Ĩgokega ku andũ kĩrĩa. Mũkenya akerorera. Imagine ũcũthĩtie nĩ makuo nyuo mũgatigwo haro-inĩ. Na mũti ũrĩa gũgũkĩa rũciũ. Marerirwo meringie. Nĩ rwa Nyarĩrĩ. Imagine. Aya. Nĩo marerehe. Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Rũgama page 12 hanini. He njamba ndaiguĩra tha. Mathaa maitũ nĩ mathira tũrĩkĩrie na page 12. Page 12, okay. He njamba ĩtagwo Ali Kololo. Maka arohirwo njera mĩaka 11 mahĩtia atekire. Haya. Na noho nginya na rĩu araikaria njera mĩaka 11 atuĩrĩirwo kũnyongwo na acoka aratuĩka nĩ igoti nĩ rĩona ndarĩ na mahĩtia. Rĩu nĩ ararekirio. Na ikara ndĩrona court freeze. Man wrongly jailed for murder of tourist. Haya. Imagine. No athitange. Hau kũrĩhwo mbeca nyingĩ. Mararĩthĩ. Koguo njera nĩ kũrĩ andũ. Ndiga ndakorire eni ugakorwo mani ni mahitia ni gwikora wekora at the wrong place at the wrong time with the wrong people. Uguo njera kwi andu mohetwo na matie. Aingi muno na maratwirorera. Ani aingi. Andu matari mehia. Imundehirio na ndoi niki kiu. Ta ungirorera nyamu ire ya kibe njera ni citu. Niguo ngirialize ati njera gutithia andu aria ehia guthia nginya andu mundu atari undu oi aremirwo ni gwetetera kana akirwo aige kaundu ukiherio ni muthigari andiko ugaka ni kaundu kanini wathi kuria thiini gakagaruranio maugekora fiu ma urageria kwira jaji ma ni maheni muhe yuona no ndu mundu urakuigwa kaguthwo maisha kana mega 25 jaji ndaigwa mundu ndu arumagira facts arumagira watho ndari hau ni undu waku hau ni undu wa watho. Aya turikia na page 13 tuone bicha page 13 ya maundurume ni ndiciregi maundu ta maya ni mathirire magucuhia ngari magucuhirira ngari. Page 13 ino ni bathi kana ni minibus ikuwa huko Nairobi na ni andu maretwo Nelman Sacco na nona ni mohiga mahitha namba riu uyu ri welcome Sacco nekuagira kuria Lang'ata. This young man rides precariously through Nairobi's Lang'ata neighborhood, risking life and limb. Ito no akwe kana unika geciega Hopefully he didn't have to pay the fare. Yani aracuhirira warehwo Nairobi nigetha ndakarihe fare. Koguo na ndereba ndoya ati thutha kwi mundu. By then huthu ndereba ndoya atakikio mwana utakiri wake. Ndoya ati ngari ni mundu thutha. Ili tondu menyaga taracaini karaga kiria gakathini karaka na thutha bioti mwena ndui no one haha na ndereba uri kundu ungiona ndungimuona ngari ne gate icoke thutha na nona gori koro iguthitwo guku matamaya ikana ngiguthwo ni ngikuma na thutha ani mahitia riu maya ngiblame to yo cuhirire no ngerigo ngiblame ndereba takiyo ndereba toko akinyire breki handu bamsine oyo acuhirira we ndereba ndungimenya niki githutha ndoi no ucio thutha riu ni ucio acuhirira nigetha ati ndakarihe fare katurikiria hau nigetha mwaranirie na Archbishop Anthony Muheria ni je maundu mau ma kanitha ni mukwariria kama maya ma uhoro wa dini na githomo kia dini kiogomu muno haya ni na nitha rethire tukorona mundu tagwo Hana Wairimu akoragwo haria Mogira Children's Home tukiaria uhoro wa wiheani na wirutiri tareke nguri utanathie Archbishop agithagio ate tondu ni wa Catholic and Catholic no kimwira tumukimia Yesu Kristo ama tumsifu Yesu Kristo okay ni gugucokeria ajokeria he ndunge kumwira leo kwira milele na milele tumsifu Yesu Kristo kwira milele na milele korwo wa Catholic ni ungiamwira unene wa Yesu kana no akwire ogwo korwo wa Catholic
no riu hau hangi ni ndi mwira tumukumia Yesu Kristo ajere tene na tene kana Ngai ni mwega okire uri ajia nakio then gutikona maundu maingi kuria gutiri mitaratara miingi fata no kurumirira kigo kuria gutiri maundu maingi na nderone kama karaja ame kimuda thoma muthenya wa kigeranio inua Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwe specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality uduri otumite mehoko muno ni aciari kothi ni cia hoteli hamwe na uthaka nake murutu thomeire Deakin College ni are ngurani na kugwetherwa attachment ni guarantee